indo iria cina mimera he muthuri murata wakwa witagwo Karubia wa Njae na ni mwiro ni atwiragira muno kuria Nyeri akoretwo akihuthira mimera yo kuhuthira guteithia njiriga kumucerera akinyonia mimera imwe ya Ugikuyu iria umenye Mugiku ndari mukingu taru he muti ndangimwira murunga anake he muti ungi witaga mwendi ngwiko mwendi ngwiko ni kwitwo uri ritwariagwo eni waki o ritwari o wititwo mundu enda gwiko athie ahuthira muti ucio yes iyo ni blueprint njega no njikirire ha ni uraheteria we muro we ndingigwikirira tondu wetagirwo purposely he ungitagwo ikagwo purposely ndorenda gucanjamura mwiri waku ni aphrodisiac ni kindu kiria kirirukagia merirĩria na meigui macio ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ngeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi muthuranyamukira kaunti-ini ya Kiambu guku gwitagwo section 9 wabici-ini ya thi ya kundu gwitagwo Carol your health coach nature's rejuvenating beam etagwo Carol your health coach tata wa murio ni ahingurire wabici niko turamukira ni twakunyita ngeni muno thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni tukenete muno tondu wa support iri thuti na mbe okoro gitunengera na njira ya subscribe na njira ya gucia na njira ya like ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku Ngai akurathime na gwike wega hingo ciothe tata wa utamuzi mukoretwo mukiuria thiete kwa akoretwo busy ni tondu arathamaga na agathi wabici njeru na tugacokeria Ngai ngatho because of the growth iria rikoragwo tukiona na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku muno gakunyita ngeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi witikire kunyitana hamwe na ithui ni tondu amara tukuhaririirie nigetha ngoro yaku ituke ya gukora kiagirira no tugithie na mbere tukurikanagia uhoro wigi promito u niguo mekaga hihi wina kieya na itanya riaku ni kwigira na mucii angikorwo wina kieya hau na ndwakite wathie gwa promito ni umeguteithia gukorwo giaka aikorenda bedroom igiri marakurihia 2.9 aikone bedroom ithatu 3.9 agikorwo ni bedroom inya urabatara 5.9 Inquire about us. Hit our website, our social media pages, or even call us on 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Thank you, God bless you. Ni tondu gutwana hamwe na ithu Ngai akurathime na gwike wega na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu rothiete na mbe okoro gitwana hamwe na ithu na njira ya kuraiki ni tukenaga muno hingo ciothe tuga gukutwaragia maundu o uria mari sararuku tutekuhitha nigetha gutigira ni twakomorete andu othe ni twamahe githomo kiria kiagirire nigetha gutigira maundu mothe ni mathi na mbe okoro magikinyanira tugacokeria ngatho cia mwanya muno na tukurikane tukorwo tugisupport mundu gwitwo ambassador ese uria wathire gwa train Africa na marakwenderia brot kundu gwitagwo matuka nyonyo mita 300 kuma barabara ya mini highway brot ni sema igona 50 by 100 kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina barabara kundu the oil invest because of the future nigetha maundu maku matuike makoro makigacira anena Mr Simon niwe CEO wa kundu gwitagwo train Africa gwetukira 0713642221 nigetha ukoroke ni hamwe na wige na kafro to invest in future na maundu maku matuike makoro makigacira na magikinyanira Ngai akurathime na wike gakikunyitogani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi thank you tata wanyu au tamutu nake guku na guku turi ni wabici gwake ni wega kumera ikarire giti giki ni nikio ndiroreirio wakora nikio muthuri ni abatie ukorwo na giti ta giki gwake ona hau no twanjie hau ngwe muthuri abatie gukorwo na giti ta giki mamuvi maria tuona ma Nigeria kinyio kare uguo kimuthuri kiu ikarire kina unene kina usamba kina authority mundu aingira rumu ino ramba kuona kiu akarigo ala kiu ni kiao na ndero ni mundu atikaharie kwiritwo giki ni giakwa yes so hana wega nda wakora ngororete uguo ni am good ona giti giki ni kironania we ndi na hakiri nironeka we giki ndoneka but you know it was so good no ni mama massage ni uraigua wega I'm feeling so good I'm so sexy glorious ndamenya ndriga ndiko mataurira so wet magumisite ma yeah
Yes. Faini. Ndio mbona mwega we kuruta akiria. Ni wega ona ngothi yaku ni hana wega. Na ngothi yakwa iko sawa ni kwagira. Iyo kama ngothi kusigana ona ri. Ai niko sawa. Yes. No tugeithie. Mura ni karibu sana. Mama huo ndarahota ndaranyita ni undu gugu no go relaxa. Ungiona wewe uka office ino itu ni ko relax. Ndakugeithia muno njitagwo Carol ya health coach kana tata wa murio. Na tukoragwo tukiarĩria maundu na rũthiomi rwitũ ma sexual and reproductive health. Na tutikĩrĩgaine nĩ mũthethũrĩte o kuga tu. Thethũrĩtwo mama. Unajua sometimes it is so good to take yourself a retreat. Yes. Uka relax nigetho ndume tũragira ciũria twĩkaga. We go through them and go through them and go through them. You know, sometimes ona ninyo na heki tujuaga. Tahoe nĩmũthenya tũranjũrĩtie. Lakini tujuaga rĩ. Tũranjũrĩtie atĩ kana tonyuĩte kĩmũthenya ũcio ngacũĩrĩ kũrĩa kana nguoni nĩgetha gatige kũhũgũka ũguo. Kĩrĩa tũnyuaga nĩkĩo gĩkĩ. Na nĩkĩroneka ta kĩna kaũndũ. Hau hena mũbangi mũcege na mũthũnga. Ya nĩ tondũ ndĩrenda tondũ gwĩrĩ ũrabatara. Mũtumia abatiĩ gũthuguma atĩa? Oh, nikyo tuona ng'ombe akapa shwa. Ona ng'ombe ndikigeragia. Tumia bati guthuguma akinyitaga kireka gena to mutumia ona muthuri tiga guthii kugambia soa. Munyaka wanyu muberethi. Gikiranywa no githukire. Niguthukire nake. Okay. Tato wanyu amenyire ndeto eroi. Riu nireke njikare hastane hetu githira mbere kwaraniria. Eno ageithania. Ndageithania. Ino gukonga ni uraiganira muno we. Mundu ni abatie riri no. Ni wega guikara wega na ni wega do not let people's opinion to dictate uria guikara. As long as I'm comfortable the way I am, I think I'm very okay and do not have any problems. Ni ni njitikitie mundu uria ukambiriria thibitari ya kota guthondeka arume horo wigi madaso ni akage na following nene muno tondu mundume netikitie kurugamia undurume wake umaga na thiini uguo nikiona most of the men mendaga ringi gukoma na ngingi nigethe nji profile ni mundurume ndiraka nurio ta ngima ndagathi kwigana kwa njoroka iria bu yakone mbu ya kwiyugithia by the way nimenyaga muthuri ni amenyaga ria ndirayugithia mbu kana gwiciria no asa nawe ndamenyaga augaga tu ni ndirahaugithirie mbu wiwa muthuri ta negenaga no niki ngari igitwarithia ri ndire bondegera kari ngari Ikiona ke serious. Adiya ndereba koragwo arorere mbere atego no ngari rio rurubaga edi okay sawa hau naho nindikire ungararie iwe ndakwirira tumia maturame gira thuri matige guthie guthuguma barabara o uguo matige guthuguma matige guthuguma guita mbego haria matathugumite muthi dina challenge ingi enda go challenge athuri atiriri naga ni nyendete go challenge no tondu ndimendete na ndimatetagira ndimatetagira enda go challenge athuri atiriri mamenye uria irio cirugagwo mathie macerere atumia merorere mone uria gitunguru gitinangagio nyanya cigatinangio no ngirorera he mundu koragwo TikTok wikaga dan ni rwagwa dan ni rwagwa urugaga ave ni umwe arugaga akaruga tutunguru dan ndimwendete muno tondu ni chef mwega muno na guharagiria chef uria ngiri makuruthondekagira tutunguru kando tunyanya kando tukikando tutukando agacoka ruga gathi ithaa ria kuruga ria kinya gatukania akaruga irio cigatwika njega no riu athuri itwe hari ki gitumaga mage kuhaririria mundu uria kwagirire ko tutioi tukimenyera ku tondu menye mundu meri haririria nginya o enyewe uria wikana atiri muthu mundu meri ajia mundu me othe ya enjoy sex ni kuingia na guita so ono gito no taingirite riu kosawa kai bado no wakinya so fata wanyu munene no gukinya tu eni Ndugu ngiratwira ni atiriri sama wa chef ri na nikio chef athia cukuru agathomithio ri sama wake akiri gutinangia tutunguru tu wega tunyanya wega tukarati wega acokio kerua tukanie tuirio tu aturugusa githomo kiro especially maingi tutiko twina kio and sometimes no one ta turai no but we don't know kogo fitu abiotige tigwetu amwetu waharirie u tigwetu amwetu waharirie u haya ewe ngoruguru ni harageria kana guita no guita asa guita no guita gutie kwihariria ukireo ngazina jakuto ithuiri tutimenyanagia
We do not know the difference. Ndenda kuhe guteithia muthuri atiriri he undu he maundu angika na ngithondeka namo akorwo agirirwo ni muthurire akenere kiundu giki gukira uria akenagira na in fact na njona atumia ingi ni meguthikiriria uhoro you know they are going to listen to riri haria muthuri ukenera na hoto mutumia ukenera yes so ni muthuri niwe ndoka umuthi ndi mwena wa muthuri na muthuri ndenda kumuteithia atiriri ni to maundu turiku twiri tutatu angika tungimuteithia nginya kirugamo giake kiiga giake kiarauma giakorwo kina mikiha ndiraiguire kama haina mishipa hiyo ni toothpick iguo nugo ndiraiguire andu magwe kama haina mishipa bwaka ndiranyua ni tondu uria ndirakenda ndiranyua ni tondu ni prescription kau ni kaundu kamwe kamaria muthuri angika nigetha mishipa yumire gaka ni nguraria hakiria mwaki mwaki ukurara ni reke ndimu kwanza reke njire muthuri kigwire ngugi actually gukwira on behalf ya muthuri ndi kurwa kamera no kotor mauga ni jono kaga ndarwa kamera ni uri wamenya hindi ria kiaga giaku kirugamite mikiha yumirite uguo wi mutumi ni ndi mutumia uingirite thiini ni nguiguaga ugiko I don't know nakimenyire tiguaga ugiko ndakena ngamenya no ureko ni kureka atia nawe ugakiria mikiha yako nawe kanjia gwiko riu ni mufati nikyo ndakuria mundu afati 1 2 3 mwakira uguo ri mikiha yaku ri nikyo twendete kiiga kina mikiha to ni tumiguaga itwikaga uria uiguaga haingi kuhutia uiguite na mutumia ni igua vivi kega hindi ya mikiha yo yumirite uguo tondu na ningi nditumenyaga rira mukiha ucio umirite uguo wi mundu mukenu na thakame yaku ni rugamite no akorwo ni kihombo yo ni ukitie no kana gutindika ta kiria tarutambirwa thitofu ndenda guteithia muthuri nigetha akarugama uguo na agakorwo na muti ni mwega miti ni tumiendete asa gutiri mukombero ndingikuhe mukombero ndakuhe riri no yo no ngukirira ki mahuti ni macio twana kunyura nyua hena kahuti getagwo gathenge gathenge ni gaki gathenge ndigurike nigetha ngunyihirie uhoro gathenge na githungu getagwo the Billy honey goat mburi irugamitie na gathenge athuri agikuyu kau ni muti wa mugikuyu ni muti wa mugikuyu na muti ucio ni thikirite haha ndio karondo separate no age mura imagine uria kurara kindu kimwe kia maria ungika ya guteithia mikiha ino nigetha iki atia ihinguke no menye ni ndirateithia muthuri uria ngika nigetha riri ukiga giaku kiarugama giakorwo na mikiha giakorwo gikinyitwo uguo kirugamite akorwo ni kigonyo kwikara na ngo ya si nigetha waingira kuria ri onawe ugakenera undu ucio to kuingira ukiumaga ni ukaingira na ugakenera undu ucio kindu kia mbere a stress ni ndi kanina na mikiha iga stress bwe ga stress tikega tondu na wina ga stress kurugamia no gathina hinya na riu stress istiagaga muturire o gwika atia kuruga ne kuga to wina roni rundu gekana Iyo gisarie maundu kia mbere ni takiria ngwiki kia guthima kama massage ta kau uka relax ndirega gwikia bath tabu-ini ukaigua wega uka relax ndia muthia kinyuthi na nitumenyete ni murathi nyuthi muno muthia kinyuthi muka massage mo ikaraga utuonaga nyuthi ndete mwikaraga uka relax age kwa kinyuthi nikio gigituma uhote guka gu function ndugithi maingi biu nduthiwe njona wikiro kaja tumia marehaga thina muno kwanja ngiukora kuiga ndurikeno nduremeno no ngikorokomete hau kuna guti undu ungihotaga kwenda tira yuri mureke imathie reke mathie matwirirwo mukami watha murehi wathara ndegukama we ni uri kama tareke athiaga kathondekwo kuria mbora ndagathi kwagana kinyuthi riria athia relax guku haha ni ga pressure kaingi ga thuri gakoragwo haha uguo riria athia kinyuthi ya massage relax no uri ukakunyo gukoma na no nduthe tithara kiuma naguo we ndukame wetiwe haririe no rie wira ukame na ni wewe iko rie wira na ni wira wakera ruta so kuri relax tumaundu tatu kindu kingi athuri ingi mari kindu kia mbere kuhurana na stress kindu gia keri wagia stress andu ingi magia stress athuri ingi mathia kirafu inyo mutiwe kwaria ni mutiaragia mwiranaga ngugi ni aharire manduka make basi ithue gukuhe nginya details ithue ngugi agi ukarekete sati ya white alafu alafu ithu ni to yari ya buru ithue buru ya kitira na miendete
akirekia mutumia ucio relax athuri mutiwe gwika uguo angikorwo ndungihota guciana mundu ri tiga caria njira ingi cia gwika ni ndimwira athi gym ni rehaga testosterone hindira weka something vigorous kindu kiria weka vigorous gitumaga muthuri agena testosterone nigetha kiiga kirugamio no makokora testosterone wakana wakeri waigane kindu kia ben stress wakeri no gicinyihia atia kamasaji kwenjo guthie swimming guthie gym guthie gwika uguo gia gatatu twarikanira akorwo wina ruri na rwiho witikire rwiho nigetha ucarie njira ingi njegega tondu tikuga hindi yothe wina ruri nginya kwari haru ndukahutie mundu kana ndugeka undu ndugekenera asa mathina mekuo we ndio kumenya uri uikarania namo ndugatiga kumadinae wakana akorwo wina gatai tuonora tungikanyihanyihia gakagakwa na rukau niko turanyihanyihia na gasai nikio ndiranywa maya ndina kuhe honey goat nigetha ekutume yukie ndakuhe honey goat nigetha uhote kuhura maguta maria me mwiri waku koguo ni huthiraga mimera ino honey goat ni muti uriku ucio ma ni muti witagwo gathenge wa ugikuyu akwa ni kwenda kuona YouTube yakwa itagwo Carol your health coach hau wikaga atia muti ucio wa mbere gutethondeka gastrointestinal mathina maria ungikorwo namo magati ni njikirire haha na begude oigwite ugo no iyo no gwati na sukari tondu ndienda sukari tondu sukari ni ukungiririria kiiga giki gikorwo na mikiha sukari ni ugiragia na nikio nginya njohi wanywa nyingi mukindu giaga mikiha tondu turikanire ni mikiha no turacaria na kiiga kirugama so sukari unyihanyihie nyua indo iria cina mimera he muthuri murata wakwa witagwo karofia wa Njae na ni mwiro ni atwiruragira muno kuria Nyeri akoretwo akihuthira mimera yo kuhuthira guteithia njiriga kumucerera akinyonia mimera imwe ya ugikuyu iria umenye mwiko ndari mukingu taru he muti ndidangi mwira murunga anake he muti ungi witaga mwendi ngwiko mwendi ngwiko ni kwitwo uri twaria eni waki uri twari owo wititwo mundu enda gwiko athie ahuthira muti ucio yes iyo ni blueprint njega no njikirire ha ni uraheteria we muro we ndingigwikirira tondu wetagirwo purposely he ungitagwo ikagwo purposely ndorenda gucanjamura mwiri waku ni aphrodisiac ni kindu kiria kirirukagia meririria na meigui macio so no akora direnda titha ici tu show ini gucoka hire kumahinya macio ke react immediately niyo react immediately okay ti immediately uguo no runingi na warikia kuma ha nginya mucio we kirigo na ate agwibanga ni ni ndiracaririria mu ai ko hari ndahika ndithira ndigwa agiteceka ri kahari ndiraigua kiwera dry spell ithio na tukiuga twirayo ndigwa population ndio twikaga andu aria mahiranĩtie nio makona dry spell kirari angi muruganake mwendi ngwiko gathenge iyo ni miti ya kurenga miti yes actually thank you iyo ni miti iria ingiteithia muti urungane no gie na mikiheria yagireire atu ni ku market ura market we hau hihi we hau muti waku ni uremetwo ni kurugama na nduri na mikiha ya kuigana Bude tu kai bare gua agadire. Nekiriria dipati. Ukaonjerere itura inene ria thika. No honestly ni ndirarealize tukwaga na ndi mwaganu ni kuga njugaga uguo ngoretwo ngithoma miti ya ugikuyu na okuga tagati kwina miti ingi mingi muno taru ni ndiramigweta uria mugikuyu amitaga no mukaigwa ndi mwaganu no ni tondu uria amitire onda kunjira mundu wa cietire uguo nda ukirikia divati ndio ndihire divati ika divati hihi we hau no we ni urajokerithia kwa asa wezokia ni kuthondeka next time thondeka ro riu thondeka turari horo amurunga nake
Na ki? Gathenge. Na gathenge. Na mwendi ngwiko. Na mwendi ngwiko. Na he rungi rwitagwo mukando. Mukando wa muthuri na wa mutumia. Mukando ona mwendi ngwiko wa muthuri na wa mutumia. So o muthuri na mutumia ni ari side yake. So na ona ni gukiri ile wanjuria ha office yakwa haria thi itagwo atia pomegranate. Ni githori itagwo atia kukumanga. Kukumanga. Kukumanga, yes. Area haria the office. So indo icio ciothe kwina Ngai ni atumbeire mimerere ngituteithia tutige guthie kwi blue pill taru he iyo mwendi ngwiko na he ungi ndio kanetagwo rwathi kanetaga etagwo mwendi ngwiko kana mwendi thiga kana ucio ngitagwo rwathi kana ndio kana rwathi kana rwitha ucio in immediate blue pill waria ogokia uguo na ni muti nginya kanitha-ini Hindi ukiriaga wakia kondu kwenda gukia na ni wagukia. Wiki kwira mutu na ukia. So ukuriaga nikia kondu kwenda gukia. So so Ngai ni atumbire indo ici tiga andu matiga guthii gucaria solution kwi kundu kungi twanyihia sukari twithie ka gym twekira testosterone twaria wega twakoma wega twetikira twina stress twacoka twatiga kuharakisha gutengera turagwo ni pastor su atwa andira monete fifi ya guthomithia we emergency ate kwina arume maturaga ate boxing emergency uwe wona weka wothe mikiheno yaku ndikuhota mikihe muthuri agiaga tondu riri ni mukenu ni ahingukite kiiga na etagwo riri delayed gratification nirona thamaki wa iguru niguo uyu na no uthie kahora na no utengere watengera ri ukwiima chance yo ya gwikenera no uthie kahora ukondi nawe ni urekenera hau tiga mahenya tiga emergency so mikihe no ndira wira mundu you master gukia diare hakiri ciaku ndenda ukunia kiguoni to nyenda uko nginya no ngiga hugo so naturally muthuri akia diare akona excitement na mutumia nona ni hindi arathi kuhinga mutumia akoragwo hinganete o yahinganete na riu eno akatia ajira muthuri katia abutho guthe haha ni wira wo wega muno haha inches ci iguru niho abohutie no hutie na rurimi no hutie na rurimi no hutie na twara no hutie na mutwe wa muti waku Is that imekuwa so easy for you? Kujitate. Dikane vile tu itoka. Practicals. Jita haria. They are practicals. No, but I'm being honest. Ate kiiga kia muthuri haha mbere tipu ni ho hethi muno. Akio kia mutumia haha clitoris ni ho hethi. Singihutanio guo ri ciere cikanagira thithi. So mbere ya gutengera ri nigetha muteithie orora araigwa thithi no gwe guthia hingukite. Sawa. Ore arahinguka ri nawe kiiga kia mutumia ni haha batie kuhutia ta nyoni ule kihana. Kihakoragwo kihana teko kihano haha hena clitoris haha hena kalima kama thumo haha hena kugia mwana na haha thutha ha kioro yes na ndirakugurire ndirikuonagia ndiri ukaga shona kio okihithe gitika iyo an wesia ndungiia Jadi sini dia okey gira insurance. Jadi kalau okey gira insurance. Kiago. Dia aku tidak kiamu dulu nak kiamu. No ni dog kira gira budu. Amanya kira dia nak kio dia kira ni kira stress. Good. Ni muda fati guthigitha. Clitoris ni. Kuri andu akirinyaga uria uguo andu akirinyaga maugaga ritwa riu kirinyaga maugaga ni maramenya niki ndireiga kanyama gaka koimirite uguo na tumia aria mathia kugimario na kuni ko marutagwo so kanyama ko niko ge thithi muno thiini wa mutumia na gatire wira ungi thiini wa thikombirwo ni Ngai otiga kuhe mutumia gikeno
Gathi kanyama kau gatire wirongi agacuite hau gatire wirongi tamoni ni moni gatire wirongi tiga mutika kuikara hau clitoris dire wirongi thini wa thi tiga kuhe mutumia thithi na gikeno yes riu mundu athigithe ugathigitha yani tigo thigitha ningi mundu we kai ndugathikeruo ge tiruo ge sensitive ndugathi guthigithania ni ku massage kahora hindi mutumia ndaigua ndu eni akire nerves cirokira hau akire na nerves nyingi biu na nicio cirigicĩirie cigoka cikahingũra nginya na gũkũ rĩu ta imagine muti ũrĩa ũkoragwo hoi gakĩhutĩtio na tip ya penis kana ũgaikĩtie kanua ũrĩa ũkuonda akorwo no kana hata gũkora mũndũ ena thenya kaharũke haha ngai kakore ikairariku no tecirie tewe ndwĩciragia na ihenya mũno rathenya tena yakwa kangĩtoboka haha kaigana atĩa etivaris na mũndũ wĩko na kanene ĩni kwa andũ me kanene kanini kũringana o ũrĩa komete hau ĩni ũrĩa tũtombĩtwo tũiganainie nyondo-rĩ nĩtwagũtha tũkĩũmbĩtwo tũtaikĩiganaine atĩ gũtuĩkaga ũrĩa mũndũ kanua gake kaigana nĩguo rĩu nĩkĩo ũrandora ũguo Yetirie ndaigire nĩ Gĩkũyũ hau ndigwĩtĩkania nake nĩkũrenda kuga atĩa ndikae ndaiga ũndũ nĩ ndĩrona ũranjarĩria ũguo mwaganu mũno so neta tukuaga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ process nigetha rĩrĩ onake we mwene mũthuri ũyũ ĩtiga gũteng'era ona weka ũguo-rĩ you are also igniting your nerves ciaku ciatuĩka stimulated nakĩo kiiga gĩaku nĩguo gĩkũhota gũthiĩ na mbere na kũrũgama na gũtighten thakame ĩcere kũrĩa yagĩrĩire na ũkorwo na mĩkiha yes so tiga gũteng'era atĩ ũthiĩ kũingĩra ngũkwĩraga atĩrĩrĩ o mũthuri naturally ombĩtwo rĩrĩa erĩndĩ nawe gĩaku kagĩikarĩte atĩa gĩkĩ kĩrĩa yes rĩu haha nĩho clitoris ĩni haha ũguo haha nĩho clitoris haha thĩ wa clitoris hena karima ka gũthiĩ bata mũno ndĩramenyire atumia mara he mũtumia tũraragia nake ndĩraria raised oĩ atĩ harĩ karima karĩa mathugumo maumagĩra tiko mwana umagĩra ũkĩmenyera akĩmenyeire kũ akĩagĩrĩirwo nĩ kwĩrora na gĩcicio mũtumia athioe gĩcicio ahũre mbica kwĩrora although na hakina mbica by the way no wewe wĩige gĩcona ti mbica gĩcicio wena ndonete TikTok andũ marĩa ndũkae kũhũra na thimũ ũyũ ũitota kũmĩona ningĩ gũkũ mũtandao-inĩ waku wahũra nĩ ũgũtharia we ndikwenda mũtumia thuoe gĩcicio rĩrĩ wauma bafu wĩrore ũmenye ngũkwenda mũno mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya nĩ mũndũ nderoraga so mũtumia ũcio atumia arĩa mataramenya kĩga so mũthuri tigana mũthuri ndakona wĩra wa kĩga wa harĩa mathugumo maumagĩra ona ndũngĩingĩra so korwo na bata na haha thĩ so tigana na haha mathugumo warĩkia kũhutia clitoris ũhutie ũguo na kĩga gĩaku inyuĩ rĩ mũigue thithi mwega thithi wĩna cama thithi ũngĩtũma matatũ itĩke ũguo nginya ndarora kanua ngarora kũmatũkage na mask aonie karira katindira hingo nĩgetha hingũke biũ ndĩngĩhingũka so ona weka ũguo rĩ wakorwo ũtarĩ na ihenya rĩ tũrĩkanĩire nĩ emergency tũraga kũnina nĩgetha nake akorwo atendera o ũrĩa ũrathogotha haha noguo gũtendera nĩgetha ũhote gwĩka atĩa kũingĩra mũthuri nĩ aiguaga wega akĩingĩra handũ hanyoroku ĩni ndũgĩthondeke handũ hothe ũkahihinya kũu ũtĩtaigue rĩu ũraigua atĩa kũhihinyania na kũu taingĩria rĩngĩ we wĩ mwaganu you know prepare this person we tondu niwe nona ona tiga kwika uguo ni undu waku ika uguo ni undu waku we mwene muthuri we ura represent athuri ndi represent atumia woka kahora ri nona ndonani force haha ni hatendero ri already nani ni wajiguithia thithi nawe ni waigua thithi kiega giaku kia rugama kiagia mikiha koguo kiingira kuria ndugu strain koguo kuigua sama makiri
ndaingira kubati kũndihĩva atia makiria so wakinya ri naturally wakinya wigua mukoroko neta uma ng'aru ni mai naturally muthuri tumenye kigo gĩa kũingĩra hau nĩ kĩahiyũrĩrwo muthuri iguaga reke njĩke atia tondu niki kuria thĩinĩ wa vagina ya mutumia koragwo ihana kanua Nikirara na hinya ugo. Tago kiraide tigitho ndikire kirathi. So, thĩinĩ wa vagina ya mutumia thĩinĩ nĩ kũrĩ muscles na nyama njega mũno. Asina hau si tuma kiiga kia muthuri kĩingĩra gĩkaigua. Kĩigua ũguo. Tarĩ kũmumunyo nĩ gasa o. Ere gakarugaro kangire ngoya rĩgĩ njatirĩrĩ. Muthuri okakanyitwo nĩ mĩkora. Anyitwo nĩ mĩkora rĩ akohererwo gĩtingĩ-inĩ. Na karagwara na kuhindi ingi ohoro ni gitingi-ini riu amekora muthenya uyu ngioka akiohorwo gacoka riago rire ohorirwo hau agithia agikahora bara njuru muno akorithiki oria kirere kiiga ndogwirorete kinyoka tukumugima Ini arutĩtwo nguo ciothe ino ndakarugano kau ni sad view na niguo theki hindi rĩu gacaũ gatekarĩre na gacaũ kau no kaganu tondu rĩ nako kaendaga kuongerera tie mũrũmaga cakara kĩmũrũma rĩkĩra rĩ gacaũ kanyitwo cieno nyondo getara kiuba iria gũtirĩ cirenjanithĩkire mũno Gai. Waingira thĩinĩ. So muthuri naturally aingĩra thĩinĩ aiguaga. Tondu muscles, tondu vaginal walls is here. Sina. Siguaga ũguo. Keke ndĩmĩhorie. Ndĩna mbenda gũtarĩria itarĩ ho. So muthuri aigua wega rĩ aiguaga gũpam. Naturally. So ndibati gũpam. Naturally. But naturally we ũraigua wega ũgeciria. Gĩpam. Toro menye riu ona ndĩingĩra rĩ no guo ndĩigua tip yakwa rĩ ona tip na gũkũ mwena nĩ ara guo nĩ araigua ta kĩga kĩrongora nĩkĩo njĩra mutumia tiga gũikara ũũ o hĩndĩ ĩyo araingĩra rĩ tondũ arĩka nĩ ũtondoririe wega ti gũtondoria nĩ ũtenderirie wega so nĩ ũtenderirie mutumia waku wega so nawe nĩ ũmire wega kĩga gĩaku nĩ kĩũmũ nĩ firm so kiraingira uraingira kundu gutenderwo wega kwina urugari na kundu kurakuonga so naturally okuigwa kwenda gupamp ukiumaga nigetha uigue thithina nigetha ukenuke but ni wega gukorwo tari selfish ukaingira ugakena wakena ningi ugatukamba ugatiga ndakwithie ni ugakira kuu thiini uguo ugakira na ngĩkorwo nĩ ũkũhota hĩndĩ ĩyo wakira ũmũrore maitho rĩu mũnyitane rĩu kĩ maitho mũndũ ho mũndũ ona mũtarĩ nduma-ina mũtarĩ of course tũrarĩria andũ arĩa matekanagĩra nduma matekaga nina tondũ njĩragwo anga nĩ ngũthũkagia ngabere ũyũ so connection because ngwĩraga atĩrĩrĩ sex nĩ more connection so that because you're not selfish yes mikiha yaku ireko nayo yako ireko it's a bond that you're creating it's a bond that you're creating na mũngĩthiĩ ũguo mũthiĩ na space ĩrĩa njega agakwerethera ũrĩa gũgũthiĩ mũrĩrĩkanĩria hamwe angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ patient na mũtwarane hĩndĩ ĩyo mikiha yaku ireka ũguo it bonds with mine nacio cigeka ũguo ugakona connection that way muthuri egukena mutumia akene na muthuri egukena gikonoko kiega gukira kiria gia guka yora hurite ugite athite kuri arathi that makes sense tiri mwe ungihota gwika rimwe 1 2 3 4 5 6 7 8 ona to gutarage na meciria 1 2 3 4 5 6 7 muthuri wa mwira atari 1 2 3 4 5 6 7 8
gusumikia kana wesi gusumikia uria ngenda gusumikio we ngoka gasuka katika ngoka gatiga mutumia Bathlings glad yake ikago wa musumikia ria mbere ria keria gatatu ni witaita no athi utinde Bathlings glad ni kinyaga handu ikaigwa ni uhihinyire muno no 1 2 3 4 is like a process Bathlings letarere ndukurite dimu wa sama dimu ikaga atia kwaga ogatiga ongiruma ringi it's the same thing Bathlings glad no twiragwo ni Dr. Athuri iguaga kaigwe gusumikio we ndirakuria atiriri we mungaru ureherwo mai nuthu ngirathi iguaga atia unginyitukia mange so Bathlings glad umiteithagia ona urenda kuringa G-spot iringagwo uguo ukamithoga gacoka ukamitiga orire ciana ya horere gacoka ringi he ndire kinya mutumia kwire ringa nyamu ino mitorekie ringa njuraga kuringa riu hau riu ni gwona no akuruko na ni ukuigwa moko make na mwiri wake ugicenjia ukigeria gukinyira nigetha uke uthie haria ndirenda actually ungithikiria mutumia ni ukuigwa gikwira ukathie haria ndirenda na ndio ni kuringa riu ringa withini uma ginyaja nyume soka eni soka jomoke ginyaja eni horo ni karuhuho eni nguge gwetereire nitawetereire ageni macokere orire ru amaigwa ni marakinya hata igwa ge attention atumia na ithe matikoragwo na ageni ukabanga ugathambia ukahata imisawa sisi karugo riria muigwa ageni me hare hanyi na ore niguo uge attention ugo niguo mwiri wa mundu iguaga Ori de hariri soka. Odi karifu de na muhikia kigiro gutkira we guti murango ndo kuhingurwo anga tucoke anga tugacukaniria finally makahingura murango ko kihuraga hodi ingirite so wega ndio ni mitiri kugura nigetha nduike farm timite tu ni wa mbere hakiri wakere fit utwa ria gwika uguo wa gatatu korwo we patient tondu no ngiria mitiri kuno korwo rite viagra ire kuno korwo wikite urite ndu kana ndu no mwana we ni ukuumia as long as you do not know the art yes you have to know the art mitiri gukuheana ya guteithia riri kiiga kirugame farm iteguthukia mwiri wa tondu gitirathi hau gitware ni ugutwara ni we ugitwara na ni uria ugitwara na ndirenda riri mikiheno gwirire thiri nene muno ni ya mikiha na kendo ni andu maruma na social media maruga kiugo kiritu muno itangihota gutamuka haha yes ungiuria niki gituma lollipop ikorwo na kanyambo gathundo ha gatagati niki ni we uri uguo maregete kumiumba ya githiururi niki nuri wale lollipop we ndio ngikakugurira lollipop mwirore ni uri wale lollipop ni mionge we no wende nyongere lollipop Nina lollipop ndingi ukiriria kiwongera Tira ngwenda gukuria kiria ati tondu kurekia turarikiriria inyuta nature's rejuvenating beam ni muna njira mutithagiria especially arume tondu arume hande na tari turaria art yao nigetha gutige ni maikara strong yes na nikio tukoragwo na masemi na nikio tukoragwo na strong man wonder pack to muthenya wa mweri 19 mega tinda muranga mudrume urageka ukenda gukagucokeria kiuria kiu agoka mweri 10 June ngakorwo Stanley's Haven ni gathomithio uri ukenda okay yes rikiuri ni atiriri ni muhota guthomithia mundu the art na mumuhe strong one strong man wonder package ni yake iyo ria mokite guku ni mateithikire guku kwina tiumwe na tieri na tingumi mateithikire guku na strong man wonder pack tondira guteithia korwo nginya wina witi wega ikuruka gacoka gakuhe hinya nigetha ukahota kurugama na ukahota gukinya nginya kirere urugamite so strong man wonder pack ndimithondekete kuma mitiini kuma muti wa mwiri muti wa mukombera muti wa shwaganga muti ucio ndirakwira wa gathenge muti miti iria yumbitwo ni ngai iria nyandikite hau
listi-inĩ koguo gũtirĩ kĩndũ ndĩrakũhitha thondekete mwĩrĩ waku overall nĩgetha ũtige kũnyua ndawa cingĩtũma thakame ĩteng'ere ngoro ĩrũgame icio ti cia gũgũteng'eria thakame na cititũmaga ũkie hau aca cikũheaga a firm erection na ũkahota withstand. Number 2 nĩ citeithagia mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũrĩ na mũrimũ wa cukari. Zinc nĩ ĩremete kũruta thĩinĩ wa mwĩrĩ, magnesium ndĩrauma thĩinĩ wa mwĩrĩ, kana mũndũ wĩna mũrimũ wa blood pressure ndawa iria aranyua nĩ ciremire, kana nĩ mwĩrĩ wake nĩ ũrathiĩ ũremereirwo. O hau nĩ citũmaga ũgĩe na gut njega, ũgakorwo atĩ gut yaku ĩna thayũ. So nĩ indo ngethete kuma mĩtĩ-inĩ ngatukania na kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire, na ndagũthikĩrĩria ndamenya mĩaka yaku. Ũngĩganjĩra ũndũ kana wĩre team member ũmwe witũ, kĩũria kĩa mbere akũragia wĩna mĩaka ĩigana, tondũ mĩaka yaku nĩ twĩraga tũgũkũhe kiwango kĩigana atĩa. Mũndũ ngakũria wĩna mũrimũ wa cukari kana wa blood pressure, akorwo ndũrĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. So Strongman Wonder Pack nĩ mũtutu na maguta maumĩte mbegũ-inĩ, mĩtutu ndukanĩtie na kombucha ĩrĩa ngwĩraga ũhoro wayo. So nĩgetha mũndũ ũcio ngamũthondeka kuma mũtwe nginya kũgũrũ akahona maũndũ mangĩ maingĩ, ti cia gũtũma mũndũ atĩ arũgame aca, nĩ cia gũtũma mũthuri ahote gũthiĩ nĩ gũthiĩ kĩhumo kĩa ũhoro. He ũndũ mũngĩka mũndũ atiga gũita na ihenya. Tondũ nĩ gũgũthomithia nginya ũhoro wa pelvic. Mũthuri ũrĩa ũngĩũka na arĩa twanatembea nao nĩ gũgũthomithagia kũhold, tondũ kwĩna andũ amwe maitaga na ihenya nĩ ũndũ wa pelvic. Pelvic nĩ haha nĩ area ĩno, kwĩ andũ matoĩ kũhold, na kĩo ngwĩraga ũhoro wa kigie ũkahold ũkanyita. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ harĩa mwĩgĩko-inĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũhold ũkĩrekagia nĩgetha citigeka atĩa mũberethi ndĩgakĩhinge. Mũberethi ndĩgakĩhinge mũno, ũkahinga ũkĩrekagia ũguo nĩgetha wĩhe time ya take time nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ ihinda iraihu. No ũrahold? Nĩ ndĩrona wewe wonagia mũndũ ndonanagia mũndũ kahora. So ndĩretĩkia information ĩyo nĩ yateithia mũndũ. No ũrĩa ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe no agĩtũhũrĩre namba ĩno ĩ haha 0711 621563 kana 0750621563, ona kana harĩa comment section ũngĩna kwandĩkĩire branches citũ kũrĩa guothe cirĩ, na no ũhũrĩre ũmwe witũ agĩtwĩre. Mweri 10 mweri wetandatũ tugakorwo Stanley's Haven twina seminar ya athuri na atumia mũno nĩo ma expect interest, no athuri akwa nĩ mauka rĩu tukaria maũndũ maya tũraria na nĩ ngoka na ciĩga icio ndĩrauga no illustrations sasa ni sige wega. So make sure no wĩ karibu. Then I do karibu. Thank you. Asante. Can we call it a day? Yes, we can call it a day. Nĩtwathomithia no ũhoro nini ndaiga ũhoro njĩtagwo Carol your health coach kana tata wa murio. Ndĩrakũhoya ndĩnyihĩtie YouTube yakwa ĩtagwo Carol your health coach. Nĩ hĩndĩ tũranjĩrie ngĩnjerwo ũthiĩ subscribe kũnjaragia na rũthiomi rwa gĩthũngũ, na ndikoragwo ngĩthomithia tu maũndũ ma sexual reproductive health, thomithagia maũndũ maingĩ mũno. So karibu sana subscribe social media Facebook, Instagram, Twitter njĩtagwo Carol your health coach, ũfuate na nĩgetha tũthome hamwe. Rejuvenating Nature's Beam tũkoragwo Thika taũni, na no ũke gũkũ massage, no ũke hydrotherapy, no ũke ũthomithio maũndũ maya tũraria, na no ũke ũgũre products icio ciothe tũraria ũhoro wacio nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania. Thika Town section 9 ũtanakinya Chania Tourist Lodge nĩ ũkuona Get Healthy, Stay Healthy with Carol your health coach. Karibu sana. Nĩ tũgũthiĩ mũthenya ũmwe gũcerera Jimmy wa Promito. Jimmy arĩ na nĩ ndakenirio nĩ mũrathite gũcerera mami wa Karitũ. Arĩ gũcerera mamu wa Karitũ. Mamu wa Karitũ nĩ wakĩonire a very sad story. Ati marakoma na mwanake wake na mũrito kĩndũ mũno. Nĩ marakĩo nginya nĩ marakoma na nyina ũru mũno, ũndũ nginya makĩganĩtie na nyina atĩ anyitwo magathiĩ nyina akaiga ndangĩinũka. It is so sad. Icio nĩ rĩa ndĩkũmĩte. Niĩ ndaigua ũhoro wa gũkoma nĩ ndĩreciria rĩuga nĩ nyũmba magĩkoma. Aca nĩ ũrĩrĩ ũmwe na mũthuri na mũtumia. Although nĩ ndĩarĩkirie kurealize there is a challenge ya meciria mao. But tũkũgeria rĩrĩ, you know, gwakĩra mamu wao nĩgetha tũmweheranie na mwanake ũyũ, nĩgetha at least mwanake atige kwĩgwatĩte nĩ nyũmba atarĩ kana kĩ. Nĩ mwanake mũnini. Icoya. Nĩ mũirĩtu angĩ amũruta ũcio thambĩrire tondũ mathiĩ kũnene mũno. Mwana kiuire ndendo ũcio wĩna mĩaka wĩna ciana ithathatũ arenda wa kamwe tu. Rĩu Jimmy arĩ kuo no marakĩra andũ manyũmba Promito. And do you know gwĩra Promito mabataraga gũgĩkorwo ũndũ mũhũthũ tu.
ukorwo wina kieya ino ta kieya uragurire wakorwo wina kieya uthii mere wenda gwakirwo handu uthii na mbere gukombora ri ta muthenya umwe nature rejuvenating being ni magakona na ki mugunda kinene muno riu ugathi gwa promise umere nyenda gwaka nyumba hano mugatana nao BQ ni riri BQ ni base ile nyumba yaku ingihuthira makwira wewe 30% wewe 30% na mako 70%. Okay. I 70% ni ku distribute taroni uri hage oroka hora. Okay. Gutiri security maragwitia tondu rinde matiaka kiini giaku na nyumba iyo inde matiarugamia kiini giaku. So ke na nyumba ri nicio ki? Nicio security. Kwina andu matina makiuria atiri ugire mone kurihia nayo mori atiriri. We ungiarunire mone kurihia runi guthiaga atia. You know it is as easy as that. So mundu wothe wina kiera ni kwenda gwakirwo ningire aikorwo wina kiera urite handu sorry ida na no ngumenyete uguo urandora umuthi nduirekia wega ni kandu ndirarora rigi gatiri ino kwina andu taru aikone gurite kiera handu hagikare indo ri kiirige wa kiiriga ri na ni mego kuirigirwo marehage oroka na ni ngweya namba cia Jimmy 07 ni mekagira nginya ruthingo ni ndiro ihoro wa ni mego gwikira ruthingo 0729 506 waneli hamwe nao maundu mothe magirire niguo ese bitu ndagithire gwa tereni tumusupport agirite ko no megunda marendia kuri atereni aiga nijitagwo ese wabiri ambassador ya modelia megunda kundu gwitagwo matuka nyonyo 50 by 100 yes ese ni ndirakena ni tondu ni athiete wega na ndatuconorete na tereni nao ni marutite wira mwega tondu twarugamire nao na matituconorete na matigutu they are doing a very good job tondu ana kiega mararugama na mararutite ni ana kiahonoku yes mararutite ino ndu murageni nao ni atiriri ati matana di project ire ngiri exactly. So guti mundu ati guthi ati dianeiro no munapewa taito kila kitu taru project yo ira turiga guthi na weri tigarite plot ya ngai igiri wow it's almost done weka no weika na nini jira mundu you know when we see good opportunity neto kwiragira go and invest with Train Africa una gwiraga agenda kusiyo atrain tago Simon na ni murata waku muno Simon namba yake ni 0713 281 liga yako imagine ya kene 0713 64 22 21 0713 07 ndiraigisa aruma tusijitagira baundu beri riu ndetheire sorry 0713 64 22 21 na Simon brought icio taru icio igire mara kwa 189 wale hakash meri tatu kareha 230 meri tatu kareha 250 no rehe pole gura o invest ni ukendia kiake in future maundu mothe matuike makugacirana ni turakena muno we are happy when we see that growth sigeida ikurathime congratulations this is a new office and is a very beautiful one. I mean thank God for you twakurathira maundu manene muno ngai uria wagucinire wengiri arokurehera bothu ino gukio theremere guku amen nekai wasini no sometimes maira mangai manene okay sawa uria wathire ngai ni hakia kindu ngai ni na wafisi kihinga kiu kiari ngai na wafisi na ka uguo eri rute turatu gigi no ko ni mani kihinga thank you congratulations ni guka karibuni sana thank you muno mwake menya ndirorite na uru no ningicokete na nyonaga show ciothe gutire show ne mwitakoragwo paso ni dress iria iciria aratuita handu tuguthie na ihenya tukuona yari igona kianga ena igongona mweri 25 of June yes tuguka tugusupport we love you na nituthia na mbere twi family tuthia tukuna tuthire na ndagitari ri ine kwibanga ndagitari ari okuo tumwethe ini na eka next week tumurore no tumurore nino nyendore ka ndagitari masa oi ugo githe ndagitari utia mukoro mono agitheka ugu basi ndagitari ni guka masa ni kana iwe woi Daktari Nyadi Kibe is a very good man and with a lot of wisdom and we thank God for him. Yes. Tugire horo. Thank you. Ngai akurathime, Ngai agwike wega, thie na wega, tigwo na wega, itigire makona na. God bless you.